Kiumia kimwe tu thutha wa muthaki wa kirafu kia Nakumatt FC Boniface Muhehe gutugwota muthaki mwega wa mweri wa gatano, riu kocha wa hau kabere wa kirafu giki Anthony Mwangi ni atugitwo ta kocha mwega wa mweri wa gatano ngugaini iria heanagwo ni kambuni ya Fidelity Insurance unyitaniri-ini na kiama kia andiki a mohoro S-Jack. Mwangi atugitwo kumana na maumirira mega maria andikithirie mweri-ini wa gatano arita kocha wa kirafu giki akihota kwandikithia ohotani ngucanio-ini ithatu iria mathakire mweri-ini ucio. Ikinya riri riukite ihinda inini tu kuma Mwangi kwarurukio ngathi nginyagia munini wa kocha wa kirafu giki thutha wa kocha Melis Medo kuyukia utongoria ta nyabara munene. Gwagenete muno no bado maundu maria mekekire timu-ini ri yes ni makungenia no mumuti kungenia tondu riria twari na thina wa mbeca ri niguo wekaga atia niguo ndari na team no riria mbeca ciokire gukorwo na changes cia maundu maingi no ngitikira uria kuri tondu no wira no haha ni ndimukenu tondu ruri giki ni kindu ndirionaga na bado ndiriona team na thaki no wakwa. Hindi iyo kirafu kia Gor Mahia gitinanjiriria mbitika cia Sekafa Kagame Cup na kuguru kwega thutha wa guthie draw ya bao 2-2 magithaka na kirafu kia Lydia Ludic kuma bururi wa Burundi. Gor Mahia mandikithirie maumirira maya thiku nini tu kuma muthaki Medi Kagere kwa muka kirafu giki na guthie nginyagia kirafu gia Simba kuma bururi wa Tanzania. Handu-ini ha Kameme TV haro-ini ritwa riakwa ni Mwihaki wa Dogo.